Ndĩri ya iria ya Nyala nĩyo ya mũmwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire arĩmi a iria na gĩkĩro kĩnene ona thengia ya moritũ ngũrani marĩa makoretwo makĩgũmĩra arĩmi. No ona gũkĩrĩ o ũguo, kũrĩ na gĩkundi kĩa arĩmi kĩratetia ũrũgamĩrĩri mũru wa ndĩri ĩno ona gũtuĩka atongoria ayo maugĩte kũrĩ na gĩkundi kĩa arĩmi kĩrakungia ũteti na mĩthingi yao ya kwĩguna o kĩũmbe. Gĩkundi gĩkĩ kĩa arĩmi magĩtongorio nĩ Ndung'u wa Rũkwaro na Thirikwa wa Kamau marĩ na angĩ maugĩte nĩ gũkoretwo na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia arĩmi. Mũikarĩri gĩtĩ wa mbũndi ya thothaitĩ ĩno ya Nyara Timothy Mathenge nĩ areganĩte na mateta maya akiuga ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na moritũ ma gĩkĩro kĩa iria kĩrĩa monganagia kumana na ũcenjia wa rĩera, ũteti ũtarĩ na ũguni waya kũritũhia mũrutĩre wao wa wĩra. Ngũhoya mũthiĩ mũmere ithuĩ tũtirĩ na mbara nĩ indo citũ tũreka atĩa na ithuĩ tũtirĩ na mbara nao no indo citũ macho. Kĩganda gĩkĩ kĩanyu, as we stand here today, it has truly nothing, ndirĩ kĩndũ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩganda gĩkĩ tũganda twambĩrĩria kamwe karĩ haha karaũ karĩa kangĩ karĩ kĩnangobu for 22, 23, 24 years atĩ mũtirĩ kĩndũ rĩu, even a cent kũrĩa akaunti-inĩ yanyu mũngĩrĩha arĩmi no mũkombire. What is the problem? Nĩ ndũkĩona andũ aya mararega gwĩka marketing, matiĩkaga kĩganda gĩkĩ marketing na mbeca cia marketing irĩ budget-inĩ 800,000 no kũnyora manyora. Iria nĩ mwaigua nĩ rĩrathiĩ Nairobi rĩkuĩtwo nĩ KDD rĩgathiĩ kiro 11,000, no iria rĩu rĩgĩkinya Nairobi kiro 1,000 ti yanyu. Mateta macio nĩ matũkinyĩire ona gũtuĩka andũ acio gĩkundi kĩu gĩtirĩ gĩetĩkĩra tũikare thĩ nao twaranĩrie tuone mathĩna macio marĩ marĩ ha. No ningĩ kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ nĩ ateti arĩa manakorwo me gũkũ marenda kuoya ũtongoria wa thothaitĩ. O ũrĩa tuoĩ maũndũ marĩa manakorwo magĩtongoria gũtirĩ ũndũ ũrĩ wathiĩ ũgĩtuĩka successful. Arathingata arĩmi gũteanĩria mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio rĩrĩ thothaitĩ ĩno ĩratanya gũtabania gĩikaro kĩa mwanya na arĩmi tarĩki 25 mweri ũyũ nĩguo kwarĩrĩria mwerekera wao mwa mwaka ũyũ. Ngiribota Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.